Ore hiro onae. Kabisa. Nĩ mwageithio. No. Nĩ Mr. Nyoike. Kana baba wa Wangari wa Macharia. Oh yeah. Nĩ kĩwake kĩrogu. Habari ya mwalimu. Na mwalimu mjua tunakuja. Tumeinvitiwa. Tunajua hiyo kitu. Mwalimu amewasalimia sana. Yakejidekie kuvuga. Mwalimu tunakuja. Ile kama na mwalimu nitoroka nituramenya heka undu twiritwo bangite hena mitha iho nitugathie athuria ri head wa kuria witagwo riri wa Dohi kuria mwena wa Gatura Gatanga era John jeteiro iborwa Makibi James rukite guka ne jathi wa iria kuma kuria Fwani na mwageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Sami wa Karura ka Munyaka agetia rumwe rwa Kĩarũtara na ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũrekereria Wangari na no rĩa ithaa rĩrĩ rĩngĩ andũ mamũkĩra mbeca rũgetĩkĩre gũikara ũguo kwĩna heho nĩguo thiĩ harĩ # okay nĩ maũndũ mangĩ andũ matabatie kwĩraga arĩa angĩ me wĩra nĩ atĩa rĩu umeachwa sijali pero dukana hure oye pole wetorere mwana witu ati wauga ndo mbeca marona ku *466# nikuo kwina mbeca no muthe ndaigua ta namba 5 ithaa riu riinikirira ri namba 5 mahingicire nina wahingica wamera 2 na 4 2 na 4 mate ndungiaga kindu no iria ndungu ri no ta irathakira hau namba 5 box number 5 uguo changamka tukinikirira ithaa ri wahota gukorwo we no kuinuka na ciringi inginegi 300 300 mundu umwe ni hangire 300 mundu umwe andu ingi John sirathi na mundu umwe ndukireke John atwaririo na ndari aratugeithia twire atiriri muthi arainaku nie umuthi de special muno na special de wegeno mari muthi special na Stacy agikirira uhoro ucio na magithie akirireki na ndangiuga tweriro atiriri mundu ndaugaga wauga ni wathukia special ni sawa umuthi no turathie umuthi ta special umuthi sawa rucio tutina special wira no uke rucio aya mundu ngigenda gukuhe wira rucio namba ni ya 0713 15 17 15 kabisa oregi ikoragwo ihuthu muno 0713 15 17 15 aya naye mundu urenda kuingira group ya Ririmbuka ratuma ndumiriri mwena wa WhatsApp kwi 0769 706 106 0769 706-106 kabisa ni kava utwarithie ngari kahora uthekagererwo ni gucererwo handu hotengerie ngari uriragirwo wonete mutino thie o kahora ni ugukinya gucererwo tigutira guku Petans tukufundithagia ubaciriri barabara-ini patience na discipline o ati we na aria ukuite matire na wasiwasi ukana Ikuru Naivasha Girigiri Nyahururu Olkalao Narok Eldoret na Kitale thimune 0705050504 na Facebook ni Petans Driving School Kenya. Petans Driving School tu na kujali. Muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwihoko itahari ya moyo kuma thinacara kinya thaa 4 kayo kamoi gemeka memete mekola ito neka memete
mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Mwendo wa Maria nikege kiwasokia Keu wathiri okindiga itari na keo Nikindagia na keo keu itari na keo Na wajerire thindiga na taroe kwanyu Ngesiria nduge ndufire njoke ngwone Dona roihoire nigingetigera ing'ang'i Mwendwa niwe Mwendwa niwe Nonda kuiranga kaingi Maria Ithaga ria kuona riteaga ria mwene Ningi ngakwira ni monogia ngingo Nayo kanjira thindigana taroe Mwendwa niwe Mwendwa niwe Kararambisa ya kugithi Maria Wathakarite twagwitaga pajero Na riu niguo inyarite pajero Uhana ta ng'ombe imeretie thambara Yeah! Ibura nilo kaniria ke Maria Twandora ukarira muno Mari goiteka matikere mwai Reuni uranyenda no nigindo ngenyona Watele Ibe wage shoke Aya we Wahuta togo ke nguire Maria Ando anyu moigaga tenende watonga Rimutonga ni uyu wale Maria Itware ona kwanyu niguo makunyite ogeni Mwendwa niwe Mwendwa niwe Hey! One more. Say ya! Ire wake jiraga joke nego jeke haibu
Unu mambere asio kiukinyo na gimatharau Ukinoraga manyira taiko pere tani bebe Gutiri ni kwithira tondu ni ndi mwihithukiri Inakorwo ni ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa na ithe ndi mwihithukiri Wanumire muno muno ukinisogedo nyenda Yuga machine maku gutire ando chokagira Ona thakame-inĩ yaku gutire ando chokagira Gutire ũndũ nĩ waganirwo ningĩ mwĩhĩtũkĩri Inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa na ithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri mapenzi Nikuĩkĩra mũhĩndo kanyone Ngai tathũire Kanditanithoni rĩakwa ngĩninĩra wendo witũ Reke niĩ ndĩtware makwa mũtigo nacio mwenda-inĩ Tondũ wendo nĩ wa Ngai ngĩniĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa na ithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngeithia Tũkoneka watiga baraka hita kũrĩa thĩna Tondu twandanĩirio Kenya na tũtiganĩrwo Kenya Ningĩ gũkũ ti rũraya ti ngũndũnjĩrie gĩthũngũ Ngũthia ngoro hanini nyarĩ Gĩkũyũ nyone ũkĩ Inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa na ithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ĩ Wangari wa Macharia Uragwa muri kuhingo kuri gimi hingore Tiga kuona kokinyite kahinda wiganeire Utigite kuki kuingi ukikarekia rugendo Naroma mwendwa wakwa ndiakirwo na muthenya ũmwe Inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa na ithe niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Hey! Say ya! Sami Chef jamaa ya Medi Salimia Modhigani sana Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ no ririkana ithaa rĩrĩ ũrĩa andũ mekũinũka na ciringi 333 nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩa star 466 hash star 466 hash ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra otokorwo we nĩ ũkũinũka na ciringi 300 kana ciringi 200 no kũrika harĩa star 466 hash ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ Yeah. Ngai wakwa Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai wakwa Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai waku ndigacoka Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai waku ndigacoka Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Ngai ndithia ndĩ mwĩhĩtũkĩri Saya Yay Ria Saya Mujani ndoka gukuna ini ndakena ndona yo muthani aromacoi woyagira Ngai akuige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro niwe matũre na kĩeha woyagira Ngai akuige ngone thikũ nyingĩ
acio mairagio ngoro niwe mature na kĩeha kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngera nĩkĩo kĩgunaga ĩwamenigo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara ti kũmĩa mamiko atigoma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara ti kũmĩa mamiko atigoma komeno kana gũtoro citũraga thĩno ĩnĩ kũmenagwo rĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ no mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ marũragia mũno rĩrĩa twĩna thĩna no mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ marũragia mũno rĩrĩa twĩna thĩna Magutani mambito ndakĩrĩ matukũ athiaga njĩra inyanya cigĩikorera thĩ no nĩ wirundagiragia mũndũ nĩ kĩwagĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru no nĩ wirundagiragia mũndũ nĩ kĩwagĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru aya kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ nĩ Ngai ũgayaga eni Tomare Kini morugero Kini kia maito Kini kia mamito Kamaro kioto Some tu agata kaina ni maburani Osio geragia koinamia Theo akirindi Some tu agata kaina ni maburani Osio geragia koinamia Theo akirindi Aya Rugero, kene ke maito, kene ke mamito, kamaro kyoto, some tu agata kaina ne maburani, osio geragia koinamia theo akirindi, some tu agata kaina ne maburani, osio geragia koinamia theo akirindi. Uncle. Sigana tea senyina mundo ene tugi waigana tatea ogongana nyondo andare ndia geira ngoro anoge mumira osiana gogo mambito andare ndia geira ngoro anoge mumira osiari nigejo kya kai gogo mambito gogo mambito gogo maito na unyo Kazana Yara tara Omode kinya station ya inire Nagatie hiyo ragia Na uririkane kuguthuka haria star 466 hash Joke ngunegererie besha Juma mothi mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Kameme Kayuka Mwingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kameme Kayuka Mwingi no Kameme Igwe Marefe
thimo yumite ngugu kathanduka ngibanga ngone thakame oya mutongoria ngibanga ngone thakame oya mutongoria bakini kurundu ambithaga muburira thimu tikarimi orana muburira ndosaga ngikunya thiga ngirikiria ngikunya thiga ngirikiria Sidia tondo gociara te komea gociari ndo manando menyene nuthu ya giku gociari ndo manando menyene nuthu ya giku wana te kwe muri ongwirage igande mubango wa Ngai ungekegwa kama kiuga makiuga githe tociarage makiuga githe tociarage nakinya nguvu nathire nginya mataneti karemia kumbona giukira geta methori karemia kumbona giukira geta methori akembeta seria akendungutia kembera na ngukunenako one bono nere waro kanyamote karia endaga kabe tua ini mengada guri nakaroria waro niende kona mbetetie muno ona korwa tekabese ukali sikenago ona korwa tekabese ukali sikenago uthio nie nona we wakwa kandutetie bau embere goko kwenge niko kwanema nakunenga iwe kagira kare mine ndi wa murungu tote gotirondo tasyokagerwa mbembi tosyokere gotirondo tasyokagerwa mbembi tosyokere nakwanga visi ndokanyume kuwa mwana tuthie gwenukie uguo ni gwemesie turaga karerarere tosyokere ai wale tu gangara ni wale gangara yameshungwa sana edi wa blessing iwa wengai ni benga eni yeah. Kana kwenda wainya utakwenda moto agikunda Kenya ikanyo kidemo makuo ine nyina waturera oranyoda Kenya ikanyo kidemo makuo ine nyina waturera oranyoda Kenya nyina waturera nejo muthuri kwa kana we mwire tu ino twarererie eni ngendo
Kora miaka yakwa Yende waguthie na wĩore wa bothe thĩna nĩathũkire kũigua yo na mũkawene thĩna nĩathũkire kũigua yo na mũkawene nĩwene biũ biũ Tani madete kiria ona te moragwa marwa kendere na marwa ine wajirite ate unyona gai ugakua kaisere na marwa ine wajirite ate unyona gai ugakua kaisere Ogonyaranite muthuri ucio waku gutire ngorani ya itina wa mutere akora no tukiendane ui ukiniba ndibai ciathira wone niathukire kuigua yo na mukawene thina niathukire kuigua yo na mukawene Yerotara Kunyakana atweni ureta nitaka kwendana na kurekana jo wewe kunjigirira igenyo ndagakora meshahi gakwira romande wewe kunjigirira igenyo ndagakora meshahi gakwira romande Mutumia nego tumeria maundu na muthuri nego thurania maundu na riria mundu akuria maisha Neriage ali mwithi nigwa korage kinya thina niathukire kuigua yo na mukawene thina niathukire kuigua yo na mukawene Oi ne mutumia wene ewa mburi eni Mami wakwa mami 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 wakwa mami wakwa Mami wakwa mwendone na nyitiro tariki mugwanja ende ya samba samba na ngeweroka mite Pita pithae amukira ndumiriri no ya gukumenyithia nduire mwendire ndakwa mwendwani tanitiro tariki mugwanja ende ya samba samba na ngeweroka mite Tariki mugwanja munyendi ndathiĩte kamũngũnji ngeyonere matiba ndathita na nuthu gũkinya mbĩtĩka ngĩnyitwo na ngĩikio borithi kamũngũnji ndandĩrwo nĩ njaĩ wa matha ndũrĩ mwĩthemere ndathitangĩirwo gwĩkĩria ndatũra igoti-inĩ kĩrĩa gathitango njenja kiuga njikio romande wiki igĩrĩ Yenduire na kea tabitha mutumia wakwa nikana karia itunda tigire gakioka akoro kario yere no ngainuka onagia mbica yakwa gakaririkana
wa maitho tiga gwĩtigĩra wa mona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthitũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ maguo kĩana maigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogotari kũrĩa ngũnjigũ iri mathire no tukuta munekoi wengo na rigito cia rigicanĩire thoni akĩrwo thina mbura yure mũrinde makinya barĩ amũkayo kabine monu mũtu kĩathĩa njenga maitũ athire tũikĩona kĩano ũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ ũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Kenya-inĩ abakundĩte ĩgĩrĩ agambaga tanduthi aĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame njũru inegene na mbĩtĩka ngwarĩ gĩcanjama abakĩngũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩo njĩra meke tandatu ũgĩtigũriwe na mwarĩ wa maitũ Asante mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũciagetwo John wa Wangari nĩwora gũkunyĩra rwĩmbo ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ noririkane ndagĩka citigarĩte ta 13 ũguo gũthũka harĩa *466# ngĩinĩkĩrĩria ithaa ndahota kũinĩkĩrĩria wĩna ciringi 300 mũhuko ndũgetĩkĩre gũikara ũguo kwĩna njeve naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa mũhuko rĩ ngagũbanga *466# tukinikĩrĩria ithaa ũnengererio ciringi 300 Malizi nikikulime makaike inatoka jasho Mudhoni nikikulime manatiririkwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nirambi kwa nyumba yangu na ukuwa wewe unatosheka Wewe ni usilezi, wewe ni ndizilazi Malizi mwana muembu zitabongeti uambivia Nilimewa tulionana na wewe ulikuwa very thin niona itiwa elimeba sidhani kana kuna mwanaume angekufikiria na mimi nikakulisha mpaka ukamea madiamba sasa uameniki wala usemezeki kazi niliyofanya upate shepu umesahau Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani Kila siku nyama choma na kadhalika na extra Mzoeni ununua mimi jani nikienda kazi Unaingia mtaana luti mbaya kama matatu Kumbe wewe ni taxi, sio personal car But I like it or not mama nimekusale
Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya sindikazo. Mwadhani niondoke, sitaki ukifa nikupote, kutani kufunga na karatasi yonilo nikinyata. Chunga maisha mami, adhambi iko duniani, usipongwa na gadi utakungwa na ukimwi. Aye. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwenge, asante sana mũndũ gwĩtwo wa Kuria Fair Price kuma kũrĩa Gidori Kino, asante sana mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donut Survey Kĩrũgũya, asante mũndũ gwĩtwo Ibnoya Moses kuma kũrĩa mwena wa Karen, yona nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Sylvester Mwiya kuma kũrĩa Karen, asante. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Famous kuma kũrĩa King'ero White House, asante sana. Wakeshi kuma Mĩkaro Kĩnangobu, thank you so much. Na arĩa othe mũratwandĩkĩra na arĩa mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook live, ririkana rwĩmbo rũrũ rũramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na ririkana ndagĩka nĩ kenda tu ndigaru ũnengererie mbeca *466# ũcagũre kabox kamwe. Gĩcoke mũndũ ndakuona hamwe na mũndũ gwĩtwo ile manenene tuwe nacio nenene manguria noga kinya bũrũri ũrĩa ndĩrira iria ngometete na mwĩto na ũrane arĩa othe metĩkĩtie mĩmenyererei ngoma ũkarĩho goro inyuĩ mwakinĩra mwathani nyĩmbo cogoci inyuĩ tũinĩre imwathani ũkarĩho goro inyuĩ mwakinĩra mwathani nyĩmbo cogoci ũkai tũinĩre imwathani. Na mitego mingi mwimenyerere ngoma hetete na mwĩto na ũrane arĩa othe metĩkĩtie mwimenyerere ngoma ũkarĩho goro inyuĩ mwakĩinĩra mwathani nyĩmbo cogoci ĩnĩ tũinĩre mwathani ũkarĩho goro inyuĩ mwakĩinĩra mwathani nyĩmbo cogoci ĩnĩ tũinĩre mwathani. Daudi mwitaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na ngiumana ndarĩ ona mũmwĩhokia atiganĩirwo we nĩwe ngakũnyitĩra arĩa othe mamwĩhokete na nĩatũgĩrĩte agakĩra ngai ciothe. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu amwĩhoka ndũgĩcaya wĩhokeku wake therũ nĩ wa kwĩhokwo. Nĩ Ngai mũtũra kuoyo wĩhokeku wake akwĩhokwo nĩ andũ othe. Ona matu-inĩ nĩona ti mũtumumu wĩigua nĩiguaga matũ make matirĩ ndima maũndũ make nĩmekaga magegania gũkena nĩ ũrĩa kũirio teithagio nĩwe ũcio nĩonagĩra umithio na mĩramano agĩũka kũraima amwĩhoki hatarĩ nganja. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu wamwĩhoka ndũgĩcaya wĩhokeku wake thire. Nĩ thengi baba nĩ kũnduta mũromo-inĩ wa gĩkuũ ũgathara muoyo wakwa. Thengi
rege baba nikugiria maithori makwa kaninira kihagia kwa we niwe nowe wiki niwe nowe wiki korona nyineno nyinire rwimbo rwaku korona jarieno jaririe uhoro waku we niwe nowe wiki ngai Ndariri kwa na megatha oya giku ogoko kijora ndiriteri mairiku muno na ngariganira ndakaya ukinjigwa we niwe nowe wiki niwe nowe wiki korona nyineno nyinire rwimbo rwaku korona jarieno jaririe uhoro waku we niwe nowe wiki Asante Mwenyezi Mungu. Ongewano samio ohore na tigweruo niye waku ndikoima gutura nyumba yaku Ngai ndirahagira wega na utugi waku niwe nowe wiki niwe nowe wiki korona nyineno nyinire rwimbo rwaku korona jarieno jaririe uhoro waku we niwe nowe wiki Ngai Iye isito eto nimithemba mingi na ciothe ciumanite na wega wa Ngai no mitũngatĩre nĩ mwanya mwanya mĩkĩra-inĩ ya maũndũ tũkagetiganie nĩ Ngai watũmire akĩũmba mũndũ na gĩtũmi akĩgayania ona nĩkĩo etagwo mũgai niĩ ndigĩtuĩka we ndũngĩtuĩka githone tũrathimetwo nĩ iheo mwanya mwanya reke mũndũ arũgame arĩa he hake twetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra nĩkũrĩ na mũhunjia ona mũini mũrathi wa ũhoro na mũringi wa ciama nĩ iheo ingĩ nyingĩ itiganĩte ũguo nĩ hakuo kũhũrane na menye gĩaku nĩ kĩrĩkũ tondũ mũrĩ ũngĩgĩtuĩka no ritho riki tũngĩkĩgwa nakĩ na ningĩ ũngĩgĩtuĩka no gũtũwiki tũngĩkĩnungĩra nakĩ niĩ ndigĩtuĩka we ndũngĩtuĩka nithuothe tũrathimetwo nĩ iheo mwanya mwanya reke mũndũ arũgame arĩa he hake twetereire Ngai tũtungatagĩra no mũtingĩkiugĩra amen off-key ona harĩa ona nginya mũndũ wa keyboard ũrĩa mũrora arigwo atĩrĩrĩ thengio mũno John wa Wangari na watũtwarithia wega mũno. Thank you. Harĩ ĩno na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkararia director ekugĩte mũthĩ tũtikaine kĩgoco ũkũigua guo ona ndona atĩrĩrĩ next time tũkambia na kĩgoco ndacenjia mũrũgamo acenjia mũrũgamo you can't beat them. Aya nĩngũmwĩrĩte nĩngũkorwo ngĩethana na mũhotani John twĩre ũmũthĩ ũraina kũ ũmũthĩ nĩ special tũhe namba yakwa ndĩcenjetie no ĩrĩa 0713 15 17 15 07 13 15 17 15 ini asante mũndũ wa backup na ihenya. Asante sana. Ni Dhuomari. Eni. No heane namba? No heane. 0707 28 29 81. Kabisa. Thank you. Hiyo ni ya mũndũ ũngĩenda mũndũ wa backup
Mundu wa kinanda nake haha. Yes, nani ketwo Mwangi. Eni. Mwangi wa ngufia. Tetwo Mwangi wa asadi ketwo ngufia. Aya, asante sana Mwangi. Be ya John Chi na we haha. Aya. Mundu ti gitau. Kahora. Mundu ni gitau. Gitau. Tagwo gitau. Eni. Twakena muno. Ke geithia andu me haria Kifundu Kanguru na Githunguri na Gabati maigue mechojo. Asante. Ningumurete nigukorwo ngethana na muhotani. Mundu gwetwo Zakari. How are you my brother? I'm good. Nije tagwo Mr. P ndakuhurira kuma gwa Kameme. Nikugerete Munyakai. No amekere kiratu maguhurire. Nimuthikagereria. Waingira ithanduku namba cigana? Namba 3. Namba 3 niki kiuma thiini? 300 na ndicionire tene. Hello. Ndacokia ngatho mali ona mutiakitokerera handu hanene muno. We mwena uriku Zakari? Nindi mwena wa Nairobi ndutoka wira bakery. Congratulations. Thank you muno. Na beci gituike kirathimo kuri we. Niguo. Ona no ngukwiraga matatu me hau. Nindi na matatu ndingiuga kuri athi. Aya, ucio ndangimigua. Aya, nawe. Aya, letwakirikia. Na nie no gukimendithiria weekend njega tugicemania muthenya wa Monday cihanda thaa 4 kuria Kameme TV. Asante. Nawe. Ani ne ndakirikia. Tusemani tutiracemania turathie special na John. Riu tucoke tugacemania Monday. And thank you so much andu aria muma Facebook for the feedback. Wisha. Ni thengio. Aguka nayo. Ngatho cia mwanya muno muthikiria Kameme kayo ka muingi utidania hamwe na ithuĩ na gutwarana hamwe na ithuĩ okumarĩria cihandire thaa 4 na rĩu cierekeire kwĩhanda thaa 8. Mũndũ gwĩtwo Gathuki Mondo ndamuona mwena ũrĩa ũngĩ mena mũndũ gwĩtwo DJJ moke moraga ngirathi. Niĩ njĩtagwo Mr. P kana Fauru producer. Utindie wega ũrĩme gũkumia na kĩrĩa gĩothe ũkũhutia kĩrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. God bless you. Nĩ ũndũ wa kwenda Kameme na gũthikĩrĩria Kameme. Tindie wega.